Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Ndakugeithia mwiroreri wa Inoro TV na nindakunyita ũgeni thĩinĩ wa mohoro maitũ ma Inoro thaa 3 thĩinĩ wa mohoro maitũ marĩa ũharĩirio nĩ andĩki aitũ a mohoro kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri ũrĩa bũrũri waku wa Kenya ũregariũra. Na toguo wiki nĩ tũgũkorwo tũkiuma nja wa bũrũri tondũ hamwe na riboti iria tũrĩ nacio no ciragũtarĩria ũrĩa nja wa bũrũri maũndũ maikarĩte. Ningĩ mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Jumatatũ no tũgũkorwo tũgĩkũrehera tabarĩra ya itugĩ na ũmũthĩ tũcerete thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ. Ndũkage kũnyitanĩra na ithuĩ kwa ihinda rĩrĩ, twambe twamũkĩre matemo mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro thaa 3. Andũ milioni 15 kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu mabũrũri-inĩ ma Kenya, Ethiopia na Somalia. I urge principals not to admit students in NEMIS before students report physically, so that we are able to know which students have not reported. Arutwo arĩa mararĩkirie KCPE makaingĩra form 1 tarĩki 3 mweri wa 5. No kũrĩ na ũnyihu wa betũrũ na ndithũrũ icigo-inĩ imwe bũrũri-inĩ. Na ciama cia ũteti gũthiĩ na mbere na meharĩria ma ithurano cia wamũrani. Rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangũĩ, memereke witũ na rũthiomi rwa ciĩko nĩ Wangari wa Macharia. Tũkĩambĩrĩria, mabũrũri ma Kenya, Ethiopia na Somalia nĩ magũmĩirwo nĩ ng'aragu thutha wa mbura kwaga kura kĩmera gĩa kana kĩrũmanĩrĩire. Ndũmĩrĩri kuma kũrĩ rũhonge rwa IGAD yugĩte mũthia ng'aragu ta ĩno kuonekana kwarĩ mĩaka 40 mĩthiru. Gũkũ bũrũri-inĩ andũ matanyihĩire milioni 3 nĩ marabatara ũteithio wa irio. Ministry ya mĩbango ya mwanya nĩ ĩrekereirie ũteithio wa irio ũrĩa ũrutĩtwo rungu rwa mũbango wa Pamoja Tuungane ũrĩa ũratwarithio na mbere nĩ kambĩini ĩrĩa ũratwarithio na mbere nĩ kambuni kĩũmbe hamwe na ũnyitanĩri na thirikari. Wangũi wa Mwangi nĩ ũrahingũra mohoro maya na riboti ĩno. Kwaga gũkinyanĩra kwa mbura ya kĩmera kĩnene ĩrĩa yuraga mweri-inĩ wa 3 nginyagia wa 5 gũkũhingia kĩmera gĩa kana kĩrũmanĩrĩrio gũtarĩ na mbura njiganu, na ũguo gwakĩrĩria marũrũ ma ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire mabũrũri ma Kenya, Ethiopia na Somalia. Kũringana na ngwatanĩro ya IGAD, andũ milioni 16 nĩ marabatara ũteithio wa irio mabũrũri-inĩ maya. Gũkũ bũrũri-inĩ andũ matanyihĩire milioni 3 marĩ itari-inĩ rĩrĩ. Our early warning system and indicator show that the situation worsening in the coming months as well. We have to act now on the basis of no regrets approach. Therefore, we call an immediate increase of the emergency response in the affected countries. Thirikari yugĩte gũkũ bũrũri-inĩ thĩna ũyũ wa ng'aragu ũhutĩtie kaunti 23 iria ciaraga mũno. About 3 million Kenyans people will require food assistance as a result of assisting of the drought. Ikinya-inĩ rĩa kũnyitĩrĩra mĩhang'o ya thirikari kũhũrana na ng'aragu, kambuni kĩũmbe iria nĩ hamwe na Safaricom, gĩkundi kĩa M-Pesa Foundation, Royal Media Services gatagatĩ ka ingĩ nĩ mambĩrĩirie mũbango ũretwo Pamoja Tuungane, makĩruta ũteithio wa irio wa mũigana wa ciringi milioni 100. Today we flag off emergency relief supplies worth 100 million Kenya shillings to 20,000 households who are affected by the current drought. We need to be more proactive, stand up front and do more. We should have done this campaign 6 weeks ago, in my view, because the drought has got worse and worse and worse, and in the intervening time, people have died. Ng'aragu ĩno yakĩrĩirie mũno kaunti-inĩ iria irĩ rũgongo rwa bũrũri. Kaunti ya Marsabit arĩ kuo ĩhĩrĩirie na nĩ kũmwe gwa kũrĩa ũteithio ũyũ werekeirio. Marsabit County interventions include ongoing cash transfers, hunger safety nets, food vouchers, digging of strategic boreholes, water tracking, and provision of food aid and livestock. But still, the needs are dire. Kũringana na IGAD gũtiĩrĩgĩte kuoneka ng'aragu gĩkĩro gĩkĩ ihinda-inĩ rĩa mĩaka 40 na kuona thĩna ũyũ wakĩrĩirio nĩ ũgarũrũku wa rĩera marahinyĩrĩria bata wa mabũrũri gwĩkĩrĩra mĩbango mĩrũmu ya gwĩtiria ng'aragu. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Arutwo arĩa marekire kĩgeranio gĩa KCPE mweri-inĩ wa gatatũ makaingĩra form 1 tarĩki 3 mweri wa gatano. Minista wa gĩthomo Professor George Magoha augĩte arutwo no nginyagia magererio mũtaratara-inĩ wa NEMIS nĩguo gũtigĩrĩra othe nĩ maingĩra gĩthomo-inĩ gĩa secondary. Wanjikũ wa Kĩmani nĩ aratarĩria. Arutwo 1,200,000 arĩa marekire kĩgeranio gĩa KCPE rĩu ministry ya gĩthomo nĩ ĩrekereirio cukuru ĩrĩa mũrutwo agathiĩ form 1. Arutwo 38,000 metĩtwo cukuru cia national, 214,000 nao metĩtwo cukuru cia extra county, gũkũ nao arĩa marks ciao imetĩkĩrĩtie gũthiĩ cukuru cia county magĩkinyĩria 258,000. Arĩa megũthiĩ cukuru cia sub county kana day nĩ 726,000 na arutwo arĩa marĩ na mawathe 2,045 magũthiĩ cukuru cia mabataro ma mwanya. Today, as I stand here before you to speak about a story of hope and progress, the beautiful story is that our 1,225,502 KCPE 2021 candidates, whose results were released just about 2 weeks ago, have found places in 9,200 public schools, notwithstanding those who will go to private schools. Mũtaratara wa kũrora cukuru ĩrĩa mũrutwo etĩtwo nĩ gũtũma namba ya index ya kĩgeranio kũrĩ 2 2 2 6 6. From the foregoing, you will see that if I was in government like I am now, my focus will be in the sub-county school because they carry the bigger bulk. And I'm glad that the government has continued to focus on them to ensure that the majority of them are day school. And I think when the results come out, you will see that they have been doing very well. Mũrutwo wothe ũkaingĩra form 1 no nginya akagererio mũtaratara wa NEMIS ũrĩa ministry ya gĩthomo ĩrahũthĩra nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrutwo ona ũmwe ũtanathiĩ secondary. The ministry will conduct a meticulous form 1 selection exercise to ensure that all candidates get placed in schools that they deserve. I urge principals not to admit students in NEMIS before students report physically, so that we are able to know which students have not reported. Mũrutwo ũrĩa ũratongoretie bũrũri kĩgeranio-inĩ kĩu nĩwe Magata Bruce Makendi akũingĩra cukuru wa imwana wa Alliance, nake mũrutwo ũrĩa ũrekĩte wega kuma icagi-inĩ nĩwe Grace Kimbari etĩtwo cukuru wa Kenya High na marks 368 kuma gĩcagi kĩa Huruma kaunti-inĩ ya Nairobi. Gũkũ nake mũrutwo ũrĩa ũrekĩte wega gatagatĩ ka arutwo arĩa marĩ na mawathe agĩtwo cukuru wa Thika School for Blind thutha wa kwĩgwatĩra marks 279. Na furaha kwa kuwa nimeweza kuchaguliwa nikaweza kupata shule ya Thika School for the Blind ambayo sikuwa nimetarajia nitaitwa hiyo, lakini kwa ajili ya mipango ya Mungu nashukuru bado nimepata nafasi ya kujiunga na shule hiyo. Kwa naweza sema shule ilikuwa nataka kwenda, lakini sasa vile nilifika class 8 nikasikia walimu wakiongelea wakizungumzia ni Alliance Boys, kwani inaweza kuwa shule mzuri. Sasa nimefurahi kuchaguliwa kwa shule yenye nilikuwa nataka kwenda. Najua ndasoma vizuri na nipite. Thirikari nĩ kũheana basarĩ 5,000 kũrĩ arutwo arĩa maumĩte mĩciĩ mĩhinyĩrĩrĩku na icagi-inĩ na 4,000 kũrĩ arutwo arĩa angĩ. Ministry ya gĩthomo rĩu nĩ ĩrĩire arutwo aya 1,200,000 arĩa marekire kĩgeranio gĩa KCPE kĩa mwaka wa 2021 atĩ gũtirĩ ũkwaga mweke wa kũingĩra form 1 nĩ gũkorwo o mũrutwo nĩ mũcagũrĩre cukuru harĩ cukuru 9,200. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Kaunti cia Nairobi na Kisii ni kumwe gwa kaunti iria cigũmĩirwo nĩ ũnyihu wa maguta ma betũrũ. Ceceni itiganĩte cienderio-inĩ cia maguta kaunti-inĩ cia Nairobi gwatinda raini cia ngari na nduthi, o ũndũ ũmwe na andũ matitikanĩte na mĩtũngi ngari ciao ihoreire bara. Inyuĩro cia Oilcom Thika Road, Rubis Hurlingham na Total State House nĩ imwe cia iria ciuma na maguta, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mũhatĩkano mũnene wa ngari ta ũrĩa Njenga wa Wambui aratarĩria. Mĩaraho ya mwambĩrĩrio wa kiumia mwena wa Garden City Thika Road. Waya gwĩciria ũyũ nĩ mũhatĩkano wa ngari mũndũ arorete kwao mũciĩ, no ũcierekeirie ceceni-inĩ ya kwenderio maguta ya Oilcom, Rubis Hurlingham na Total State House nĩ imwe cia iria ciuma na maguta mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nimekuja kutafuta diesel hapo, tinga imezimia kwa barabara, lakini nimefika pale wakauzauza ikafika mahali ikaisha. Sasa nimeshindwa nifanye namna gani? Serikali ituangalie maneno hii. Nikitafuta mafuta, nikakuja hapa nikapata hapa ndio kulikuwa na mafuta, lakini line ni kubwa sana. Gari imezimia hapo kwa barabara. Sasa kufika hapo nikaona nitafute mkembe niendee maji mafuta. Kufika hapo mafuta nayo imeisha tena. Nikabi Morete thirikari icarie kĩhonia gĩa thĩna ũyũ ũrĩa ũrorete kũinĩkĩrĩra kiumia gĩa gatatũ, amu kũrĩa marathiĩ na mwĩhoko wa gũteithĩka megũkoraga rũgano no ta rũrũ. Sasa nasikia sijui na huku, sijui na huku, sijui Roysambu, sijui wapi na huku Kasarani kuna mafuta. Ndio sasa naenda na mguu. Kutoka 8 najaribu kama sasa nilikuwa nangoja hiyo laini ipunguke ndio tena niingie hapo ndio at least nianze trips. Kaunti ya Kisii kumana na ũingĩ wa atwarithia ngari na nduthi matiuma na wĩki tiga kũiga ngari na nduthi ciao keheri na kwara raini na mĩtũngi na ibũyũ kũgeria gũthara mathaa makĩgayana maguta matanathira. Kama jana kulikuwa na mlongo kubwa ya magari huku, mafuta ilipoisha hapa wengi walazimishwa kulala hapa. Tutaishi namna gani? Na saa hii Kenya imekuwa sida na watu wako na pesa ya mafuta wanakimbia nao kila saa. Ukiona baba ako na ndege anakimbia nayo, ukiona Ruto ako na ndege. Sasa sisi tutaishi namna gani? Na sisi hiyo watu wa pikipiki ndio wanatupeleka kazi tena tunarudi. Thogora wa maguta nĩ wĩrĩgĩrĩirwo gũcenjia igĩkinya tarĩki 14 mweri ũyũ, tarĩki ĩrĩa rũhonge rwa gũthũrima thogora wa maguta EPRA ĩtabanagia mogarũrũku ma mathogora ma maguta bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Mũtongoria wa kĩama kĩa na Kenya Martha Karua nĩacemanĩtie na arĩa maracaria iturwa itiganĩte na kĩama kĩu kaunti-inĩ ya Nyandarua. Mũcemanio ũcio ũrĩa uma thukuru-inĩ wa sekondari wa Laikipia taũni-inĩ ya Nyahururu nĩmaiguanĩire kũnyita mbaru Raila Odinga gĩturwa-inĩ kĩa president na oho gwĩka kambĩini cia thayũ. Agĩtarĩria gĩtũmi gĩake gĩa kũnyita mbaru mwahu wa Azimio One Kenya, mũtongoria wa Nake Kenya augĩte atĩ Raila Odinga nĩonanĩtie wĩrutĩri na wĩheani wake gũtetera na kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ atarĩ na mwĩyendo. Mũthee ũcio akoretwo akĩrũĩra haki cia mũkenya maica make mothe. Ona twamũgũithia na kura arũgamaga okĩraga akehura tĩri agathiĩ na mbere na andũ na wira. Augĩte harĩ bata wa mũtongoria kũgĩa na mũrũgamo mwega ona thengia ya mĩhĩnga ĩrĩa angĩtũngana nayo, ũndũ ũrĩa mũtongoria wa ODM onanĩtie kwa ihinda iraya. Niĩ nĩndĩrathurire team na team nĩ Azimio. Azimio ĩrakũretera mwĩhoko kana hope atĩ maũndũ no magĩrĩre na wĩtĩkie maũndũ no magĩrĩre. Hĩndĩ ĩrĩa twatũraga kĩama kĩmwe twatũrĩte tũmwĩrĩte maũndũ nĩ makagĩrĩra. Andũ aingĩ nĩ makuaga ngoro na makona kanuteta kuma thirikari-inĩ na ona matekwenda makamĩikĩria kura. Arĩtie hĩndĩ ya mũcemanio wa kĩama kĩa Nake Kenya ũrĩa ũtabanĩirio taũni-inĩ ya Nyahururu ũkĩrehe hamwe mũingĩ na ahũranĩri a iturwa itiganĩte cia kĩũteti na tigiti wa kĩama kĩu arĩa monanĩtie wĩrutĩri wa kũhũrĩra ndebe Raila Odinga na hĩndĩ o ĩyo makoria Martha Karua amũrwo ta mũnini wa Raila. Nĩkĩo tũrahoya mũmũthurĩre andũ a na Kenya makamũrũĩrĩre na marũgame na inyuĩ kũrĩa bunge, na imani kubwa kwamba akiteuliwa na kuwa deputy president wa nchi hii awe akiwa mwanamke wa kwanza tangu tangu tulipopata uhuru kushikilia cheo hicho. Naamini kwamba changamoto kubwa ambayo imewakumba watu wa Laikipia ya maji, ukosefu wa maji, itatatuliwa. Atekũingĩra ndereti-inĩ ĩyo ya mũnini wa Raila, Karũa ũrĩa wĩranĩire kũhũranĩra gĩturwa kĩa ngavana wa kaunti ya Kirinyaga ahinyĩrĩirie bata wa Kenya kũnyita mbaru rĩtana rĩa ciama nyingĩ cia kĩũteti, akiuga no njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia demokracĩ ya bũrũri. Mũcemanio ũyũ ũhũthĩkĩte kũhinyĩrĩria akenya gũthũrima atongoria arĩa meyumĩrĩtie kũhũranĩra iturwa ngũrani na oho kũiga thayũ mbere hĩndĩ na thutha wa gĩthurano. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Nao arutani 1,000 kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ maugĩte nĩ mekũnyita mbaru itanya rĩa seneta wa Nyĩrĩ Ephraim Maina rĩa kwenda gũtuĩka gavana wa Nyĩrĩ gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana. Ũhoro ũyũ umĩrĩte mũcemanio-inĩ ũrĩa seneta Maina atabanĩtie na arutani na atongoria ao thukuru-inĩ wa mathomo ma ũrutani wa Kagumo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Martin Munene nĩaratarĩria. Kĩhĩtahĩtano gĩa gĩturwa kĩa gavana kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ gĩthiĩte na mbere kũnyita thing'a thutha wa seneta wa Nyĩrĩ kwanjia gũcemania na ikundi itiganĩte mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mweri wa kanana. Mũthĩ wa Jumatatũ Maina agĩcemania na arutani na atongoria ao, haha makiuga o nĩmehotorete kũmũnyita mbaru. Na ũndũ ũmwe twerirwo nĩ Ephraim Maina nĩ atĩ Nyĩrĩ nĩakũcokia harĩa rũĩ rwarĩ ihinda rĩrĩa Nyĩrĩ yarĩ Nyĩrĩ, na gĩtũmi kĩu nĩ twarĩkanĩra atĩ tũtigũthura andũ nĩ ũndũ wa ciama ciao, no tũkũmathura nĩ ũndũ wa kĩrĩa kĩrĩ gatagatĩ-inĩ kao ka matũ. Seneta Maina nake akĩmerĩra kũmarora na ritho rĩa tha ta arutani, kuona thirikari ya kaunti ĩrĩ na ũhoti wa kũnyitĩrĩra arutani. Thirikari ya kaunti nĩ ĩgakorwo ĩrĩ thirikari ĩna mweke mũnene na gũthikĩrĩria arutani harĩ ũhoro ũigaine na gĩthomo ona maendeleo marĩa magakorwo magĩthiĩ thĩinĩ wa Nyeri County. Oho akimenereria kũhuoyohio kwa arutani na kwenderio guoya makigirio gũkinyio mũcemanio-inĩ ũcio nĩ atongoria amwe, akiuga kwĩna wĩyathi wa andũ gũcemania. Hamwe na atongoria angĩ, Seneta Maina aumagarĩtio nĩ mũmbunge wa Nyeri Town Ngũnjiri wa Mbũgũ na ũrĩa warĩ mũmbunge wa kaunti Priscilla Nyokabi, makiuga Maina nĩwe mũtongoria ũrĩa ũngĩhota kũrehe ũkũria makĩria kaunti-inĩ ya Nyeri. Nyeri yarĩ kaunti ya gũtongoria iria ingĩ, rĩu Nyeri ĩkoretwo nĩ ithuĩ tũroraga wĩra ũkĩrutwo Makueni, tũkaigua atĩ Makueni andũ matirĩhaga thibitarĩ, gũkũ gwitũ ona ndawa gũtirĩ. Wĩra ũcio Senator Ephraim Maina nĩ agũka kũruta rĩngĩ. Na kũrĩa kũngĩ andũ arĩa angĩ othe maroima, mũthiĩ mũrore andũ arĩa marũgamĩte na gĩtĩ kĩa Jubilee. Gũkĩrĩ ũguo, Maina athiĩte na mbere kuga we kĩrĩa agekĩrĩra makĩria nĩ kũgacĩria mĩikarĩre ya aikari a kaunti ya Nyeri. Wake mũrĩngĩti na watwara mũndũ thibitarĩ tiga ndawa ũrerwo ũthiĩ ũgũre nginya nyamũ ciria ciagĩrĩire gũkorwo irutaga wĩra na andũ a thibitarĩ. Na twacoka twauga ona gĩthomo arutani aitũ a ECD nĩ magĩrĩire gũkorwo makĩheo gĩtĩo, maraheo mbia ũmũthĩ, mbia nini gũkĩra andũ arĩa twandĩkaga gũtua kahũa na macani gũkũ, na nĩ andũ athomu na nĩ ciana citũ na nĩ ruo rũingĩ mũno. Senator Ephraim Maina augĩte ũyũ no ũmwe wa mĩcemanio ĩrĩa egũkorwo agĩtabania o rĩrĩ ũrugarĩ wa gĩũteti ũthiĩte na mbere kuongerereka kaunti-inĩ ya Nyeri itanya-inĩ rĩake rĩa gũtuĩka gavana thutha wa gĩthurano kĩnene kĩa mweri wa kanana. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Munene. Nakĩo kĩama kĩa ODM nĩ gĩtabanĩtie ithurano cia wamũrani kaunti-inĩ ya Busia. Iturwa iria irathuranĩrwo nĩ cia MCA, mũmbunge mũtumia na gavana. Ithurano icio nĩ cianjĩrĩirie matũra-inĩ matiganĩte, nĩ cicereirwo thutha wa mĩtambo kwaga kũruta wĩra ona gũtuĩka nĩ icokire ciathiĩ na mbere na ciarĩka thaa 11 hwaĩ-inĩ. Ithurano cia MCA kaunti-inĩ ya Mombasa nĩ irekirwo ira, no kũmwe nĩ irathararire. Gũtigarĩte thikũ 11 mbere ya mũthenya wa mũthia wa ciama cia ũteti gũtiriha ithurano cia wamũrani. Kiumia gĩa kerĩ kĩama kĩa ODM gĩgĩtwarithia na mbere ithurano ciakĩo kaunti-inĩ ya Busia. Jumatatũ gũtabanĩtio ithurano cia MCA, mũmbunge wa kaunti na kĩa gavana wa kaunti ĩyo. Mĩhang'o ĩno ĩkĩanjĩrĩria thaa 3 no matũra ma Funyula na Budalangi makagũmĩrwo nĩ thĩna wa mĩtambo ya gũthũrima aikia a kura, ũndũ ũrĩa ũcerithĩirie mĩhang'o ĩyo. Tuko eneo la Budalangi, wana ODM damu, tumekuja kwa nomination ya kupiga kura na watu wamekuja kwa wingi, tuko wengi hapa sana, lakini ni kama hatujaanza kupiga kura kwa sababu vyombo vya kupiga kura bado havijakuwa tayari, mashini zimekwama, hazijafunguliwa. Sasa hatujui, wamama wamepanga laini hapa, wengine wamechoka, wamesimama, wamekaa. Kwamba watu wamekuja wengi, hata mimi nimekuwa hapo kuanza saa 11. Lakini sasa tunaona kwamba shida watu tumekwama. Tu niombe tu kwa Orange House, hii vitu kama vina buy time, please watu wampatie process ile ya manyu. I believe hiyo itatusaidia. Thutha ũcio ũikia wa kura ũgacokereria gũtarĩ mĩhĩnga. Nakuo kaunti-inĩ ya Mombasa, ithurano cia wodi ikoretwo igĩtabanio kuma o mũthia-inĩ wa kiumia gĩthiru, maumĩrĩra makĩrekererio kiumia hwaĩ-inĩ. Mtopanga, there was violence, there was a lot of violence, and so the election in Mtopanga was cancelled. And those Magogoni, there was violence. Magogoni, there was violence and evidence infiltration of UDA coming to infirm the elections. Magogoni elections have been referred back to NEB. Kongowea was mad with violence. Kĩama kĩa Wiper nakĩo nĩgĩtĩkĩrĩtie gavana wa tene wa Nairobi Mike Sonko akahũranĩra gĩturwa kĩa gavana wa kaunti ya Mombasa na tigiti wakĩo. Kĩama kĩu kiugĩte nĩ kĩaneanire rĩtwa rĩake agathiĩ irebe-inĩ kũng'ethanĩra na mũmbunge wa Kisauni Ali Mbogo kũhũranĩra ũgavana ũcio wa Mombasa na tigiti wa Wiper. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Nake mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni nĩ agathĩrĩirie ciama cia kĩũteti iria iroya makinya ma kũiguithania ateti arĩa makũhũranĩra iturwa ngũrani ona mbere ya ithurano cia wamũrani. Kioni augĩte mwerekera ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria kũhũthia ũthũrimi wa arĩa meyumĩrĩtie kũhũranĩra iturwa ngũrani na oho kũgacĩrithia demokrasi ya ciama. Eranĩire ithurano cirĩ na ũtheri na waragania na kĩhoto thĩinĩ wa ciama, thĩinĩ wa ithurano cia wamũrani cia kĩama kĩa Jubilee. Atĩ ũhoro ũcio wa andũ kũgeithania andũ makoretwo magĩcindana ũteti-inĩ nĩ ũkĩte ũgoka nginya matũra-inĩ, kuona andũ maracaragia gĩtĩ kĩa MCA nĩ metĩkĩra nĩ mageithania na nĩ matigĩra mũndũ ũmwe athiĩ na mbere, na ĩyo nĩ mwathanĩre mwerũ tũgũkorwo naguo wĩna bata mũno, na nĩ wega ũkorwo ũkĩiyũkio nĩ andũ, tondũ ona kũrĩa kũrathio tũngĩaga kũiyũkia maũndũ ta maya nĩ tũrĩkorwo tũkĩremwo nĩ gũkorwo na andũ mangĩtongoria bũrũri nĩ tondũ wa thogora ũrĩa ũgũkorwo ũrĩ kuo kana ũngĩkorwo ũrĩ igũrũ. Na nĩ tũrona atĩ ũhoro ũcio wa gũkorwo andũ makĩgeithania handũ ha gũthiĩ gũikia kura nĩ ũgũkorwo ũgĩcangĩra na njĩra nene mũno gũkorwo na thayũ thĩinĩ wa. Namba ya ndũmĩrĩri nguhĩ nĩ 22488, mĩtambo ya Facebook nĩ Inooro TV kana Windrose wa Ngũyaranĩria na ithuĩ, na no tũgũkorwo tũkĩrora ndũmĩrĩri icio kwa ihinda rĩrĩ. Tũkwamba kũhũmũka o hanini, ndũgathiĩ kũraya. Tũgĩcokereria mũingĩ ũrĩa ũikaraga hakuhĩ na iria rĩa Naivasha kũheo mathomo ma gũthima ũtheru wa maĩ. Pepsodent Herbal Njerũ tũrakũrehera mũtukanio wa mwanya wa indo cia kĩmerera thĩinĩ wa ndawa ya magego ĩrahota kũhũrana na bacteria, ĩkahe magego na kĩni gĩaku hinya gũkũgitĩra we na famĩlĩ yaku. Ũkengu waku nĩ wa bata. I trust Sunlight 2-in-1 washing powder to give my clothes a sensational clean and an uplifting fragrance. Okay, bye-bye. Bye. Ndio hata nikiendesha truck yangu, nikirudi home, nguo zangu bado zinanukia poa sana. Sunlight. More than you expect. Imara Land Investment Limited rĩu nĩ tũkũreheire Peakview Gardens na Nyuki thĩinĩ wa gated community na no ndagĩka 10 kuma na Nyuki Town. Tũrĩ na Easter special offer ya broti cia 50 by 100 na 199,000 cash na installments nĩ 225, ũrĩhe deposit ya 60,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Site visit nĩ tarĩki 16 mweri wa 4 mwaka ũyũ. Thimũ nĩ 0717 444 333. Imara Land Investment Limited. Your title deed, our commitment. Hii ngoma gani? Hii ni Gloria. Alafu kuna hii. Alafu hii sasa ndio ile noma. Alafu imetoka leo leo. Alafu unajua wanasema nini? Ati duru za kuaminika siku hizi haziaminiki kabisa. Alafu unaona ukipanda April unapata mazao kabisa. Alafu hata ng'ombe asipendagi baridi, lazima usinunulie duvet. Nyosha shilingi na Safaricom, pata hadi 100% data zaidi bila kulipa zaidi. Imarisha maisha on the fastest and most reliable 4G network in Kenya. Alafu piga star 544# au fungua my Safaricom app kupata data yako leo. This is a permanent offer. Safaricom is for you. Nĩ tũgũthikĩrĩirie na tũkagĩa na anja na nĩkĩo mĩgũnda itũ ĩ kũndũ kũrakũra atĩ ona ũngĩigithia na wende kwendia thutha-inĩ nĩ ũkahota gũthondeka mbia njega. Nĩ tũgwĩciragia we nĩkĩo tũkoragwo twĩharĩirie gũgũtwara ũkone mĩgũnda itũ Jumatatũ nginya mũthenya wa Kiumia thaa 4 na thaa 8 hatarĩ marĩhi o mothe. Mĩgũnda itũ ĩna bei bacĩrĩre na to ũguo tu nĩ tũkũheaga discount na no ũrĩhe kahora kahora. Ningĩ warĩkia kũgũra mũgũnda waku ũkegwatĩra title yaku thutha thikũ 30. Karibu mũno Fanaka Real Estate Limited. Twĩna mĩgũnda gũkũ Ruiru, Kamakis, barabara-inĩ nene ya Eastern Bypass o hamwe na Juja Farm. Fanaka Real Estate, your ideal real estate partner. Germs can cause various infectious diseases. To protect your family from germs, use the power of Dettol's 1 cup full in your bathing water for your laundry, for surface cleaning, first aid, and to protect your family from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Happy Easter holiday. Gura broti gwa Top Care uraheo mbũri me thutha wa kwendia phase 1, 2 nginya phase 22. Rĩu kwĩna phase 23 ĩrĩa ĩ ndagĩka 10 tu kuma Thika Super Highway. Buroti ici nĩ kũndũ kũiria wega nao neighbors makinyire tene naguo thogora rĩ nengera kanyamũ kau nĩ gũtinangia nginya 695,000 shillings only. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers, first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩyo 0748 705 405. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga, na nĩkĩo ithuĩ Maono Lands Limited tũrakũrehera rĩu Matu Destiny Gardens, mũgũnda wa 50 by 100 tũrakwenderia 250,000, tũgakwĩra ũrute deposit ya 100,000, icio ingĩ ũkarĩha oro kahora. Mũgũnda ũyũ nĩ kilomita 3 kuma Thika Garissa Road, na no ũtũcere wabici-inĩ citũ Gatkim Complex ngoroba ya 2 kana Thika Victor Plaza ngoroba ya 4, kana ũtũrĩre thimũ 0701 82 82 82. Wĩ mwega mũikari wa Mathioya, niĩ ndĩ ta Anthony Maina wa Maĩ, nĩ ndakwĩhoya ũgetĩkĩra kũhe kura yaku ũthure ta MP waku gĩthurano kĩrĩa twerekeire. Tũrute wĩra ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kũgacĩrithia rũciũ rwa ciana citũ. Anthony Maina wa Maĩ for MP Mathioya constituency nĩ ũndũ wa ciana citũ. Karanu na Prita matiguanaga. Niĩ gũtirĩ mũndũ ũthũrĩte ta ũrĩa ngoragwo ngũthũire. Rishab endete Prita no acagũrĩirwo mũirĩtu ũngĩ wa kũhikia nĩ aciari ake. Niĩ ona ndiramenya ũrĩa njagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Deepak ehĩtĩte kũhikia Prita mwendwa wake wa tene. Ngoro yakwa ndĩendete mũndũ ũngĩ tiga we. Hihi kĩriga gĩkĩ kĩa wendo gĩkarĩkĩrĩria atĩa? Ndakũhoya ũndekere, niĩ ndigagũturithia rĩngĩ. Wĩrorere Mbĩtĩka. We rĩu wĩũ mũirĩtu wa kĩrathi gĩa thĩ biũ. Haranio ngũĩ na mangĩ maingĩ. Ũmenye ngũrorete mũno na ndikũreka mĩbango yaku ĩgacĩre ona hanini. Thĩinĩ wa thinema ya Kundali Bhagia o mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 4 cia ũtukũ. Nĩ wega mũno nĩ ũnyitanĩru waku. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũingĩ ũrĩa ũikaraga hũgũrũrũ-inĩ cia njũĩ iria itwaraga maĩ iria-inĩ rĩa Naivasha kuma Aberdare, Mau, Narok, Gilgil na Naivasha nĩ mahetwo mathomo ma kũmateithia kũmenya ũtheru wa maĩ ona wagĩrĩru wamo. Mũtaratara ũyũ ũteithĩrĩirio nĩ rũhonge rwa kũramata maĩ ma Naivasha o ũndũ ũmwe na ũnyitanĩri na gĩkundi kĩa ahũthĩri a maĩ ma njũĩ cia Naivasha nĩguo gwetha kĩhonia gĩa gũthũka kwa maĩ ta ũrĩa Njenga Wambui aratarĩria. Itũra rĩa Rua, Naivasha County ya Nakuru, Mary Muthoni, ũmwe wa andũ arĩa maikaraga hakuhĩ na njũĩ iria itwaraga maĩ iria-inĩ rĩa Naivasha, nĩ hĩndĩ arathimwo ũtheru wa maĩ ma rũĩ rwa Ndinda. Sasa kamekosa. Ũgĩ ũrĩa augĩte athomire mwaka mũhĩtũku kũhĩtũkĩra mũtaratara kuma rũhonge rwa kũramata iria rĩa Naivasha manyitanĩire na kĩũngano kĩa ahũthĩri a maĩ ma njũĩ cia Naivasha. Twĩkagĩra tũmaĩ tũnini tũgathiĩ tũthimĩte gũthima o ũrĩa marathi mambatĩte tũgathiĩ tũthimĩte twathiĩ twathimĩte o ũrĩa ndarora thĩiniĩ ngona he ga star keho thĩiniĩ ndirakona ngambĩrĩria kũrora rĩu maĩ ngathiĩ nyongereire tũĩ maĩ tũnini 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 ndongerera ndĩtiga kuongerera maĩ ndarora ndona ga star karĩa ke haha thĩ gatironekana. Twĩna ta mwaka ũmwe kuma rĩrĩa twambĩrĩirie na nĩ tũrona nĩ ũrathiĩ ũtũteithĩtie nĩ tondũ nĩ tũrathiĩ tũkĩgĩaga na ũmenyo tũtararĩ naguo wa kũmenya atĩ maĩ maĩ nĩguo ũmenye nĩ matheru ti atĩ no nginya ũrore na maitho. Hena indo cibatiĩ gũthima maĩ macio nĩgetha monekane maĩ macio kana nĩ marabatara gũkorwo magĩtũmĩrwo nĩ andũ. Ũguo tũtutagia gũtara na igũrũ maĩ rĩu harĩa makinyĩte tũkoya average ĩyo hau gatagatĩ-inĩ. Maĩ makinya okorwo nĩ ta 50 kwambia na gũthiĩ na igũrũ maĩ macio magatuĩka nĩ matheru. No kwambia gũcoka na thĩ ũguo nĩ megũkwĩra rĩrĩa mena munju mũingĩ ona no moke nginya 100 to mena munju mũingĩ macio maĩ makerwo macio rĩu ti mega matingĩnyuo tondũ mena munju mũingĩ mũno. Maugĩte kũhĩtũkĩra mathomo macio nĩ mahotete gũtwara riboti kũrĩ honge cia kũramata iria rĩa Naivasha kũmateithĩrĩria kũmenya mĩena ĩrĩa maĩ mathũkagĩra mangĩgakinya iria-inĩ rĩu. Wa rũĩ twanengeirwo nĩ andũ metagwo Walma nĩo authority thutha wa kuona atĩ andũ arĩa mena gũkũ macindani na twĩtagwo Rua nĩ kuga atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ atũmĩri a maĩ. Rua Waters nĩ andũ arĩa matũmagĩra rũrũ maĩ na no ithuĩ tũthũkagia. Ũguo makĩona tũkĩingĩrio nĩ gĩkundi-inĩ gĩa thirikari tũkĩrwo ithuĩ tũthũkagia no ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gũthondekaga maĩ maya na kũmenyera mazingira. Ũguo tũkĩambĩrĩria kũheo training. Use of fertilizer, for instance, some of it end up in the waterways, and that is source of pollution. At times, you look at Lake Naivasha is green in color. Why? Because of massive nutrients that come from human-related activities. Maugĩte ti wĩra ũkoragwo wĩ mũhũthũ kũriũnga matũũra magĩthimaga maĩ ma njũĩ itiganĩte, amu ũyũ nĩ wĩra wa kwĩrutĩra hatarĩ marĩhi. Mathĩna marĩa tũkoraga rũĩ rĩngĩ rĩrĩa tũrathima maĩ maya rĩ, he takataka tũkoraga rũĩ, ũkona okorwo nĩ andũ arĩa marigicĩirie rũĩ rĩ, mũndũ ahũra waru kana kĩrĩa ahũra ndawa rĩ, indo icio handũ ha gũthiĩ gũcite handũ hega rĩ, indo icio macikagia rũĩ. Nĩ rĩu tũgakĩmenya tũngĩthondeka rũĩ rũrũ tũgũkorwo twĩna maĩ ma kũigana, na ona twakorwo na maĩ ma kũigana na makorwo me matheru, macoke matigare matherere nginya iria rĩa Naivasha, nĩgetha tũhote kũgĩa na thamaki tondũ nĩkuo ciumaga, tũhote kũgĩa na thitima ya Jothamo nĩkuo yumaga, tũhote kũgĩa na utarii, andũ atarii nĩ mokaga kũu nĩgetha mone maũndũ marĩa me kũu tondũ kwĩna nyamũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Nake minista wa ũrĩmi Peter Munya augĩte mweri-inĩ wa 7 mwaka ũyũ nĩrĩo arĩmi a macani makaheo mbeca cia bonathi. Akĩaria arĩ Kangima kaunti-inĩ ya Murang'a, Munya augĩte mogarũrũku marĩa marathiĩ na mbere gwĩkwo rũhonge-inĩ rwa KTDA nĩmo mararehera arĩmi mawega na umithio ũrĩmi-inĩ wao. Victor Kinuthia nĩ aratarĩria. Bunge gĩa Kangima nĩkuo minista wa ũrĩmi Peter Munya arokete kwaranĩria na arĩmi a macani ĩmwe kwa ĩmwe igũrũ rĩa njĩra cia kwagĩrithia ũrĩmi wao, kuona arĩmi a macani nĩ marakinyĩte gĩkĩro gĩa gũkua ngoro mbere ya thirikari yambĩrĩirie gũtabania mogarũrũku rũhonge-inĩ rũrũ. Inaendelea sasa na kazi yake kuhakikisha sheria inatekelezwa, hakuna unyanyasaji. Hawa ndio inaitwa regulator, hao ndio wana regulate the sector. Sisi tutaendeleza mambo ya reform waziri, kwa sababu umetuanzisha mahali mzuri. Tutahakikisha kwamba mkulima ataendelea kuenjoy those benefits tukienda mbele. Munya arauga arĩ na ũmenyo wa mĩhĩnga na mĩnyamarĩko ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgererwo nĩ arĩmi a macani, akiuga mogarũrũku marĩa marathiĩ na mbere marongoreirio kũruta mũrĩmi hatĩka-inĩ. Those middlemen wale wananunua chai, hawa ndio walikuwa wanatengeneza pesa wakiwa wameshikana na watu wenu wale walikuwa waongoza ninyi kwa KTDA. Kwa sababu hakuna vile bei ya Mombasa itaenda chini na ile ya kule iende chini. We urogame gĩtĩ president nĩ ũndũ ũrĩa twĩkĩire gũtwehereria andũ arĩa matũrĩte matũthiĩte. Tũtingĩagĩrĩirwo nĩ gũcokia ngatho gwĩ thirikari itũ ya President Uhuru Muigai wa Kenyatta. Oho Munya nĩ okĩrĩire atongoria amwe harĩa augĩte makoretwo magĩthiũrũrũka na gwĩka kambĩini ciao makĩhũthĩra ũrĩmi wa macani, akiuga we ndarĩ mũndũ akoragwo atũmĩte kũrĩ arĩmi. Kwa hiyo yule anasumuka ni yake na ako na haki ya kuzungumza kama Mkenya mwingine, si ndio? Lakini asizungumze aseme ni mimi nimemwambia ama nimemtuma. Kama kuna kitu ya kutumana, kuna utaratibu wa serikali wa kutumana. Sisi kama wakulima hatufurahishwi na hiyo jambo. Munya augĩte atĩ ciana ikĩhinga cukuru nĩ ũndũ wa rũtha rwa mweri wa 8 na ithurano nene igĩkwo, arĩmi a macani magakorwo na mbeca mĩhuko. But mimi nimewahakikishia bonus italipwa mwezi wa Julai na itakuwa pesa nzuri, itakuwa pesa sawa sawa. Ngĩribotera Inooro TV kuma kanyanya-inĩ Kangima kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Riboti ĩngĩ haha nĩ atĩ Alice wa Gĩkũyũ Njoroge mwĩkũĩrwo ũrĩa ũgwetanĩtio na ikuũ cia andũ 6 mwaki-inĩ wa itũra-inĩ rĩa Nguthũrũ kaunti-inĩ ya Murang'a egũikara rũmande kwa ihinda rĩa thikũ 21 rĩrĩa ũthuthuria ũrathiĩ na mbere. Athitangĩtwo na mahĩtia ma kũũraga andũ 6 o ũndũ ũmwe na gũcina nyũmba. Arĩa marakuire na nĩ mwarĩ wa nyina na mwĩkũĩrwo ũrĩa nĩ Mary Wambui wa ũkũrũ wa mĩaka 60, Cecilia Gathoni wa mĩaka 30, Lucy Mũmbi wa mĩaka 18, Margaret Wanja wa mĩaka 15, Jacqueline Wambui wa mĩaka 7 na Alvin Kiarie wa mĩaka 3. Mamwe ma maũndũ marĩa maabithaa DCI marathuthuria nĩ ũhoro wa mwĩkũĩrwo gũkorwo akĩgucanĩria ũtonga wa mũciari na mwarĩ wa nyina, na mĩguĩ ya ĩrĩa ĩrahũthĩrirwo ya kĩbiriti ĩratuĩka yonekanĩte nyũmba kwa mwĩkũĩrwo hamwe na kĩndũ kĩroneka tarĩ betũrũ igũrũ rĩa aira angĩ arĩa mekũhũthĩrwo cira-inĩ ũcio. Kũrekũĩrwo kũrerĩkana atĩ mwĩkũĩrwo ahingire mĩrango na gũtigĩrĩra atĩ ndũngĩhingũka, kũrĩa arĩa marĩ thĩinĩ maremirwo nĩ kũhingũra na othe magĩkuĩra kũu. Cira ũcio ũkagwetwo rĩngĩ tarĩki 3 mweri wa 5. Tũgĩcokereria tabarĩra-inĩ ya Itugĩ, tũraranĩria na mũteti Priscilla Nyokabi kuma kaunti ya Nyĩrĩ. Mũrĩega aikari othe arari, nĩ niĩ wanyu Joseph Kariso wa Wanjirũ, mwanake njamba wĩhotorete kũmũtungatĩra ũndũ ũmwe na kũmũrutĩra wĩra. Nĩ ndĩramũhe na gĩtĩo mũhe kura cianyu na nĩgetha nduĩke mũmbunge wanyu wa Rari, nĩgetha twake mabarabara, twake mathukuru, twarahũre iganda nĩgetha tũthondeke mĩeke mĩega ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ, tũtambie maĩ matũra-inĩ maitũ mothe na tũgacĩrithie ũrĩmi. Rekei tũcokie ũruru na riri wa Rari. Kĩama nĩ UDA, mũbango wa bottom up. Mambo ni double double on Shabiki.com. Make your first deposit and get 100% welcome bonus on Kenya's most preferred gaming platform. Kuwa Shabiki. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Shabiki.com. Bũrũri wa Kenya nĩguo ũtongoretie thĩinĩ wa Afrika harĩ wendia wa matunda thĩ cia nja nĩguo export, makĩria makorobia ma hash, na nĩkĩo JKUAT Enterprise rĩu nĩ marakwenderia mĩtĩ ya matunda ya gĩkĩro kĩa igũrũ. Ũka ũgũre makorobia ma hash, makandamia, mababaĩ, passion, macungwa ma pixie, maembe na matunda mĩthemba ĩngĩ mĩingĩ. Matunda maya nĩ mathuthurĩtio na makahĩtũkio nĩ rũhonge rwa KEPHIS, matigiagwo nĩ mĩrimũ kana gũthĩnio nĩ tũtambi. Ningĩ wagũra mĩtĩ ya matunda ũkaheo motaro nĩ agronomist kuma JKUAT. Ũhoro makĩria hũra 0724 256 696 kana 0735 978 255. Kazi ni kazi. Yelele mama. Kiambu no tũhote kũnyitana ithuothe tũthiĩ na mbere tũthiĩ nginya igũrũ. Arĩtwo nĩ injinia Wainaina wa Njango, ndũgamĩte gĩtĩ gĩa Kiambu County Governor, na nĩ ndĩramũhoya na gĩtĩo mũhe kura cianyu cia mchunjo wa kĩama kĩa UDA ciroka kiumia gĩa kerĩ kĩa mweri wena, nĩguo ngahota kũhũranĩra gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa UDA gĩthurano kĩrĩa kĩnene kĩroka kĩa mweri wenana. Nĩ wĩriragĩria kwĩgwatĩra mũgũnda mwena ũyũ wa Nakuru, ndũkorie rĩngĩ nĩ amu Lesedi Developers Limited tũkũreheire Easter offer njega bacĩrĩra makĩria ya mũgũnda 50 by 100 arĩguo wĩ ndagĩka 30 tu kuma harĩa Nakuru City na only 1.2 kilometers kuma barabara ya Nakuru Highway. Mũgũnda ũyũ twakũrĩa na bei bacĩrĩra makĩria ya ciringi 299,000 kumagia 350,000. Kwĩgwatĩra mweke nĩ raithi mũno nĩ amu ndũ ũrabatara na gũtũtũmĩra SMS ya kiugo Nakuru ũtũme kũrĩ 23934. O rĩngĩ nĩ SMS ya kiugo Nakuru kũrĩ 23934 na ithuĩ tũgũtware harĩa mũgũnda. Ririkana tũthiaga kuma o Monday nginyagia Saturday na service citũ ciothe cikoragwo cikĩrĩ free. Lesedi Developers Limited, securing your future. Germs can cause various infectious diseases. To protect your family from germs, use the power of Dettol's 1 cup full in your bathing water for your laundry, for surface cleaning, first aid, and to protect your family from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Njĩtagwo Theuri John Kinyanjui. Kinyanjui Theuri nĩ aramũhoya andũ a Nyandarua mamũthure gĩtĩ gĩa seneta na kĩama kĩa UDA nomination cia mweri 14 mweri wa kana. Gĩtũmi kĩa njethe wĩra ũyũ wa mbere nĩ atĩ kũrĩa seneti nĩ watho ũthondekagwo na niĩ ta wakiri ndingĩremwo kũruta wĩra ũcio. Wa kerĩ, gavana akorwo na watchman ũngĩhota kũmũrora. Wa gatatũ, nĩ tũrabatara kũhoreria haro ĩrĩa ĩkoretwo ĩ kaunti-inĩ itũ ya Nyandarua. Na wa kana, nĩ ngũhota gũkorwo ngĩarĩrĩria counties itigakorwo ikĩhinyĩrĩrĩka nĩguo andũ aitũ mahote gũteithĩka. Tũgetĩkĩra kumĩra tarĩki 14 tũgathura Theuri atuĩke seneta witũ. In my book on kujipanga, there is nothing as good as having kaploti kako kadogo, hata kama ni kamchanga gundi moja. Hujachoka kutusumbua sisi malandlord, tukibishane na wewe kwa ploti. Haiso Property Limited inakupatia opportunity. Unaanza na 60,000. Sio kuja waambie hizi. Unajua wanafikiria ni mchezo. Nĩ mũĩ wega tũkoretwo kuo rũgendo rũrũ rwa Nakuru ĩtanatuĩka city na rĩu nĩ city na kahinda gaka rĩ tũramwĩra broti njega ciĩtagwo Amani Gardens thutha wa Simba Cement harĩa Sobea. Broti ici tũramwenderia na thogora mwega wa 599,000, warĩha ngiri 60 ũkambĩrĩria gwaka na mbeca icio ingĩ ũkarĩha o kahora kahora. Tutembelee Nakuru City Tower 1 third floor, ama utume message, andika jina plot to 21404 na tutakupanga. Ndakũgeithia mũikari wa Kiambu Town Constituency, ha marĩtwa makwa njĩtagwo Joseph Njoroge Thuo, na nĩ niĩ ndũgamĩte na kĩama kĩa UDA ndĩ ta mũhũranĩri wa gĩtĩ kĩa ũmbunge. Ndakũhoya na gĩtĩo ũkaimĩra tarĩki 14 mweri wa kana nĩgetha ũthure. Wona wathura nĩ ngũthondeka macukuru, nĩ ngũthondeka thibitarĩ, nĩ ngũthondeka barabara, ahũri othe a biacara nĩ ngũkorwo ngĩmarora maũndũ mao, na nĩ tũkwanjĩrĩria sacco itũ ya andũ a Kiambu ĩrĩa tũrĩteithanagia nĩgetha andũ magĩe na maũndũ mangĩka na makona kĩndũ gĩa kũrĩa. Ngai witũ amũrathime. Nĩ ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku na rĩu tũraingĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya Itugĩ. Tabarĩra-inĩ ya Itugĩ ũmũthĩ tũraranĩria na Priscilla Nyokabi ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa matongoririe marĩ a mbere gũkorwo marĩ ambunge a county agĩikaĩra gĩturwa kĩu thĩinĩ wa county ya Nyĩrĩ. Thutha ũcio akĩingĩra thĩinĩ wa commission ya gender na thutha wa kũrĩkĩrĩria kana gũtiga wĩra commission-inĩ ya gender, rĩu nĩ acoketie magũrũ ũteti-inĩ na arĩ na matanya ma gũcoka mbunge, no rita rĩrĩ nĩ mbunge ya Senate. Reke tũingĩre thĩinĩ wa tabarĩra ya Itugĩ tũmũmenye makĩria. Mũthenya ũngĩ mwega mwĩroreri wa Inooro TV, twacemania nawe thĩinĩ wa tabarĩra ya Itugĩ na nĩ ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũkorwo wĩ mwĩroreri mwĩhokeku. Ndĩrakũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ na ta ũrĩa ndakwĩrĩire kiumia kĩhetũku nĩ atĩ twaya gũkorwo tũgĩũka thĩinĩ wa kaunti yanyu, na ũmũthĩ twacera thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ na tũrĩ na mũgeni mũtumia ũrĩa tũkwaranĩria nake mũthenya wa ũmũthĩ. Reke ũmũmenye, reke agũtarĩrie etagwo atĩa, na nĩ ndĩramenya nĩ mũndũ wa mũciĩ ũyũ, nĩ ũramũmenya wega. Karibu sana. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ. Reke tũkũmenye wega, tũmenye Nyokabi rĩ, Nyokabi nũ? Nyokabi nĩ mũtumia na nyina wa ciana igĩrĩ na aciarĩirwo kũrĩa gwĩtagwo Gura, Gura village, Karima, kana Gura sub-location, Karima location, Karima ward, Othaya, kũrĩa Nyeri county, na ngahikwo kũu gwitũ Othaya. Rĩu kũrĩa gĩcagi ũngĩenda wega no ũnjĩte wa Mũciri kana ũkĩnjĩte nyina wa Kĩirũ kana nyina wa Njirũ, sisters and brothers, andũ aitũ othe makĩrĩ o kũu. Rĩu ndaciarwo kũu gwitũ Karima, ngĩthoma primary, secondary, nginya ngĩgĩthomera wĩra wa wakiri kana law kũrĩa University of Nairobi, ngĩ-graduate ngĩtuĩka wakiri. Ngĩkenio mũno nĩ wĩra wa human rights na wĩra wa katiba, constitutional law and human rights, na ũcio nĩguo ngoretwo ngĩkĩruta wĩra naguo kuma ndagĩtuĩka wakiri. Ngĩruta wĩra kũrĩa kwa Mohamed Muigai, Gĩthu Muigai arĩ our pupil master, nĩwe wakĩrĩ former attorney general. Ngĩcoka ngĩthiĩ International Commission of Jurists, ngĩthiĩ kituo cha sheria, ngĩthiĩ bunge, ndarũgamire bunge nyumĩte kituo cha sheria, ngĩcoka ndĩrathiĩ National Gender and Equality Commission kũrĩa ndĩrakĩrĩkĩrĩirie, na rĩu ndĩrenda gũcoka bunge rĩngĩ. Nyokabi, waingĩrire thĩinĩ wa bunge ũrĩ ona mĩaka mĩnini, wĩ kairĩtu gathaka, ũgĩthiĩ ũgĩcemania na andũ angĩ anene mena mĩaka mĩingĩ, arĩa angĩ mena mĩaka mĩnini. No ũtũtarĩrie hihi we waingĩra mbunge nĩ maũndũ marĩkũ wacemanirie namo, nĩ marĩkũ magũkenirie na nĩ marĩkũ matagũkenirie ũkĩingĩra mbunge wĩ mũirĩtu o mũnini? Ndaingĩrĩte mbunge ndĩ 34 years, 2013. Rĩu wĩ wa mĩaka 34, munini we, smart smart haha wakiri ona kindu kiambire kundeithia ni gukorwo ndokire ndina tagi ya binda ati aya ni aria binda ni gukorwo ndi wakiri no ndirakwĩra ona ũrĩ wa binda o ũguo ti mabici anga matirĩ guoya matiĩtigagĩra nginya binda. So a bit of sexual harassment, na nĩ twahotire kwĩra speaker witũ wa National Assembly, tondũ ndakĩrĩ house business, ngĩra speaker rĩu tũgĩe na mĩtaratara ya kũrũa na sexual harassment gũkũ bunge, na tũkĩgĩa na policy ya gũkĩrũa na sexual harassment. No ti mũno ke tuge ũngĩrega. Nĩ twarĩ na gĩthomo kĩa Winnie Byanyima kũrĩa Uganda. Mũtumia wa Kizza Besigye nĩ andĩkĩte mũno ũhoro wa ũrĩa atumia mabataire kũrũgama on the floor of the house, ndũkariganwo nĩ kĩrĩa gĩakũrehire gũkũ bunge. Arabu nĩ kwarĩ na Wangari wa Maathai waheanĩte statement ya andũ matiĩciragia na kĩrĩa kĩrĩ below the belt, na Njoki Ndung'u watwĩraga ũhoro wa neck up, neck down politics. Rĩu nĩ twarĩ na gĩthomo kĩnene gĩa gũkwĩra gũkũ bunge ũrĩ mũtumia rũgama na kĩrĩa gĩkũrehire. Ũrehirwo nĩ gũcaria mbeca cia maĩ, ũrehirwo nĩ gũcaria mbeca cia ũgima wa mwĩrĩ, ũkire gũkũ gũcaria mĩtaratara ya gũteithia atumia, Affirmative Action Fund. Ndũnoka gũkũ gũcaria thuri na ndũnoka gũcaria thuri ene. So niĩ I didn't focus on that line. Gatene karĩ ho I didn't mind a glass of wine, no rĩu ndoka gũkũ ngiuga ndahonokire ona ndinyuaga njohi niĩ, mũkahe cai na kahũa rĩu. Na andũ arĩa manyuaga kanyamũ nĩo nyonaga makĩnyitũkĩrio na kũu njohi-inĩ. Ũngĩkorwo ũrĩ wa cai na kahũa rĩ, we mbaithi na cara rĩ, wĩinũkĩire. Bunge ĩthiraga 6:30. 6:30 andũ arĩa manyuangaga rĩ nĩ maikaraga baa hanini. Arĩa matanyuaga 6:30 rĩ, by 7 mathire mũciĩ. Arĩa mathiaga gym, ũgathiĩ gym chap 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 chap, wĩinũkĩire. Ningĩ nĩ mamenyaga athuri nao nĩ ogĩ, mamenyaga ũyũ tigana nake, ũyũ pambana pande hii. So tiga tu ka harassment kau kanini ndonire, no weyũmia na your issues, makamenya we ũrĩ wa issue cia Wanjikũ, magatigana nawe ũguo. Wĩ gatagatĩ ka arĩa mathurirwo marĩ a mbere biũ gũkorwo marĩ ambunge a county, ũkĩrũgamĩra county ya Nyĩrĩ, na no twende ũtũtarĩrie nĩ maũndũ marĩkũ wakoranire namo, tondũ we nĩwe, inyuĩ nĩ inyuĩ mwarugũririe gĩturwa kĩa mũmbunge wa county. Nĩ maũndũ marĩkũ mwahotire kũhingia na nĩgetha marũmĩrĩrwo nĩ atumia aya angĩ marathurwo thĩinĩ wa county makĩrũgamĩrĩra counties? Ndakenire nĩ gũtungata kũrĩa bunge na mũno, tondũ ona ngĩũka bunge kũrĩ maũndũ ndendaga gwĩka. Ta rĩu ngĩthoma, kana ithuĩ tũgĩthoma, mamu witũ nĩ arĩ wa ikundi ici ngumbaco na ciama ciao makĩigaga mbeca. Ta rĩu kũrĩa gwitũ twamwĩtaga nyina Shiro wa Karũngũ-inĩ, treasurer wao. Rĩu ũngĩaingatirwo thukuru, mami agũtũme kwa nyina Shiro wa Karũngũ-inĩ na nyina Kũi ũngĩ wa Thũtĩ na atumia acio nyina Mũnyĩrĩ matũrĩte makũranĩtie na ngumbaco ĩyo. Rĩu niĩ nĩ ndendaga na ndameraga kaũndũ getagwo shilling for a shilling, mekĩra ciringi nayo thirikari ĩmekĩre ciringi. Tũtirĩ twakinya hau, no rĩu ndakinya Senate nĩ ngũthiĩ gwetha ĩyo shilling for a shilling. Ĩrĩa twahotire kuona gũkũ National Assembly, na nĩkĩo ndakenagĩra gũthiĩ kũu bunge, nĩ National Government Affirmative Action Fund, mbeca cia gũteithia ikundi cia atumia, revolving funds. O ũguo makombithanagia mbeca, ũkamongerera. Ta nĩ ndamongagĩrĩra 200,000 ngumbaco-inĩ yao. Wĩra wa maĩ naguo harĩ mũtumia neighbor witũ, ithuĩ tũgĩkũra twatarahaga maĩ karũngũ-inĩ, aka small stream, aka small river kĩanda wa gwitũ. We gũtaha maĩ kwarĩ nginya ũgatuĩka champion wa gũtaha maĩ. Rĩu nĩ ndendaga wĩra wa maĩ, mĩciĩ itũ yothe ya Nyeri County ĩgĩe maĩ. So ningĩ ona ndatuĩka women representative, ngĩthiĩ budget committee. Budget committee nĩkuo mbeca igayanagwo, mbeca igayanagwo cia bũrũri. Nĩ ndoĩ ndathiĩte nginya gwitũ kanitha mahoere ndikae kũingĩra budget committee. Ngĩkĩingĩra budget committee, so mbeca ikĩgaywo nĩ ũrahota kuona nĩ irĩkũ irathiĩ ũgima wa mwĩrĩ, nĩ irĩkũ irathiĩ security, nĩ irĩkũ irathiĩ gĩthomo. Tũkĩhota kũiguithia committee ĩyo ya budget, minister wa finance na nginya president, tũkorwo na mbeca cia iria twĩtaga public participation. Andũ magoka makauga maũndũ marĩa makwenda gwĩkĩrwo na mbeca icio ikahũthĩka. Mbeca cia public participation twaheo citũ cia Nyĩrĩ, tondũ gwitũ nĩ gwakĩrĩ na gĩikaro, na gĩikaro kĩa Nyĩrĩ andũ makiuga maũndũ macio, maĩ, ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo. Rĩu niĩ ciakwa kana iria tuonire Nyĩrĩ tũgĩtwara thukuru icio ndakwĩra, na iria ingĩ tũgĩtwara maĩ, tũgĩthondeka demu ya kũrĩa Njogu-inĩ Kabati na Gĩtero, demu nene mũno. Tũgĩthondeka ĩngĩ Ngema-inĩ Kĩboya, tũgĩthondeka maĩ mangĩ marĩ ma Kĩawangarũ na kũu gwitũ Mũnyange Ũthaya, tũgĩthondeka mangĩ ma Mĩiri na kũu Mathĩra. O kaũndũ kau ngwĩrire ka maĩ karĩa ka engineer wa maĩ. So niĩ mbunge nĩ ndakena. No ũtũteithie gũtaũka gĩturwa gĩkĩ kĩa mũmbunge wa county, wĩra wakĩo nĩ ũrĩkũ? National Assembly bunge rĩ mawĩra matatũ: wĩra wa kũ represent andũ, wĩra wa kwandĩka watho, na wĩra wa oversight, kũrora ũrĩa executive ĩraruta wĩra. No rĩu atimia moka rĩ, nĩ tondũ nĩ gĩtĩ kĩrĩa tutaga affirmative action, na katiba itũ nĩ rĩ a lot of affirmative action. Rĩu twaugaga mawĩra maitũ nĩ 3 plus 1. Maya matatu ma representation, legislation na oversight, na wiyongerere wira wa affirmative action, tondu riu atimia nao maguthura county, na wetwo mama county mena expectation ati wakinya kuria bunge maundu maria matwite mahatiririe atimia ni ugathie kumaruta wira na ni ugathie kumahitukia. Ithuĩ tũrĩ civil society nĩ tuonete mũtumia ũyũ wa county nĩ amba ahang, tondũ rĩu athurirwo county yao tani ũguo ndathurirwo Nyĩrĩ, no ndararutĩra wĩra kũrĩa Nyĩrĩ, oka kũrutĩra wĩra National Assembly gũkũ Nairobi. Rĩu nona andũ arĩa magũthurire nawe nĩ mwamba mwagĩa na ka disconnect hau. Rĩu nĩ twendaga mũno mũtumia ũcio aheo encourage kũrĩa county. Kũrĩ kaũndũ ka watho twĩtaga prescription, na nĩ athuri ũrĩa matakĩrĩ fair makiuga atimia acio moka nĩ makamenya ũrĩa magwĩka. Rĩu niĩ ona ngĩthiĩ kũrũgama women rep nĩ ndamenyaga atimia moka nĩo makamenya ũrĩa magũikara, na nĩ matwakinya twathiaga kũria speaker gati mũtithome katiba, na katiba rĩu ndũ tiga 47 women reps shall be elected to the National Assembly. President nake twamũria kuga ai ona niĩ rĩ ndĩrona mũthome katiba no akorwo kũrĩ kaũndũ kaugĩte. No rĩu niĩ tondũ ndarĩ in that history nĩ ndamenyaga women rep nĩ akũhanga. So tuoka ngĩorganize atimia arĩa 47 na ngĩtuĩka chair lady wao, ngĩmonia rĩu ithuĩ nĩ tũcarie fund, nĩ tũcarie ũrĩa we will anchor ourselves kũrĩa county. Tũgĩthiĩ tũgĩgĩcaria affirmative action fund nĩgetha tũgeka mawĩra maya matatũ, representation, legislation, oversight, na tũgeka affirmative action. So rĩu harĩ mĩaka ĩno 10 tũkoretwo na women rep nĩ harathiĩ wega, tondũ gĩkĩ nakĩo nĩ gĩtĩ gĩa kũrehe atimia ũtongoria-inĩ. Ũrarĩkĩrĩirie wĩ commissioner thĩinĩ wa commission ya gender, no ũtũtarĩrie commission ĩno wĩra wayo nĩ ũrĩkũ, na hihi ũtũthathaũrĩre nĩ mathĩna marĩkũ atumia macemanagia namo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na matarĩ marahota gũkorwo makĩgomanio nĩgetha atumia makorwo makĩgitĩrwo? Mũno mũno thĩna twĩtaga gender based violence, kwanza wa ciana. Nĩ ũru gũkĩnyitwo na mũtumia mũgima, no rĩu gũkĩnyita mwana 3 years, 4 years, 6 years, thĩna ũcio ũrĩ bũrũri-inĩ witũ mũno mũno mũno, na kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ no gũkĩrĩ thĩna ũcio, na nginya ciana rĩmwe mentally handicapped kana ciana ciĩna disability. So that gender based, sexual gender based violence, na andũ gũkoma na mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Na nĩ rĩu watho witũ nĩ very clear that mĩaka ya mũndũ gwĩtĩkĩra gũkomwo nake nĩ 18. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 arĩ wa kairĩtu kana arĩ wa kahĩĩ, by the way rĩu ona maũndũ macio mathiĩte nginya harĩ tũhĩĩ twitũ. So thĩna ũcio wa violence nĩ mũnene na nĩ ũkwenda mawatho. So that violence nĩ njũru. Ona ithuĩ rĩu tũrĩ siasa-inĩ no ũgũkora wĩna tũ violence ũguo, kũrumwo na ũtimia waku, gũcambithio, gũcambithĩrio family. No rĩu ĩno niĩ ĩno ya ciugo nĩ onakorwo ndĩngenagia rĩ, nĩ nyonaga ĩrĩ a bit more tolerable kũrũga ĩno ya kũnyita ciana na ĩno ya kũhũra andũ. Thĩna ũngĩ naguo nĩ women economic empowerment. Atimia aitũ tũtirĩ tũraigana na economy. Ta rĩu ũngĩthiĩ registry ya mĩgũnda title, ũrore andũ arĩa mena title deed Kenya, 95% are men. Atimia na tũtirĩ tũrakinya 5% ya mũndũ wĩna title yake. So nakuo nĩ gũkwenda atimia mathiĩ makĩgĩaga na financial inclusion na women economic empowerment. Ati tũkĩbanga mĩtaratara ya bũrũri witũ, economy ĩno tondũ tũragia ũhoro wayo, ĩno economy atimia matirĩ economy-inĩ na namba iria tũngĩenda, nĩ tondũ matikĩrĩ in the formal economy. Atimia aingĩ marĩ in the informal economy. So no twende mawatho, mĩtaratara, atimia nginya metĩkĩrio marutage wĩra ona mena ciana. Ta rĩu ũguo tugaga wa lactation rooms, equal pay for equal work, ũmenye ta rĩu ona ithuĩ professionals, ona ta ithuĩ mawakiri nĩ ũgũkora male lawyer na female lawyer, male lawyer, female lawyer. Ta rĩu ona ũngĩtara atĩ tũpane tũtũ twa mawakiri, ũgĩkona wakiri mũtumia hau rĩ, nĩ ũgũkorwo ũikarĩte. Ona rĩu ũngĩrwo tare atĩ mawakiri ma Kenya top lawyers, atimia makĩrĩ tiga Judy Thogori na Martha na I mean, and you know irathi citũ cia watho we are 50-50. Maũcio mothe nĩmo mararĩkĩrĩ kũrĩa kwa National Gender and Equality Commission. Nĩ gũkoretwo gũkĩrĩkana atĩ ndwatigire wĩra thĩinĩ wa commission ĩyo ta ũrĩa gwabatiĩ na ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ũhoro ũcio nĩ wa ma? Nĩ kũrĩ ũrĩa tũingagĩra wĩra-inĩ, appointment process, na nĩ appointment process ndaihu tondũ mũthiĩ selection panel, mũcoke president atwarĩrwo marĩtwa, athure arĩa akwenda amatware bunge, mwĩkĩrwo vetting, mũcoke mũcokio kũrĩ president for gazettement na appointment, mũcoke mũthiĩ kũrĩ chief justice mwĩkwo swearing in. Rĩu ũguo ĩrĩ mũtaratara wa kũingĩra rĩ, noguo ĩrĩ mũtaratara wa kuma kuma nakuo wandĩkĩre appointing authority, ũkĩmũtarĩrie itũmi ciaku. Alafu nĩ kũrĩ head of public service nake arakorwo atwandĩkĩra circular ũrĩa andũ makwenda kuma maume. So nĩ mĩtaratara ya watho. Koguo rĩu marũa marĩa ũkwandĩka rĩ, na noguo ndĩrete Kamau wa Kang'ethe ira rĩ, marũa macio ndĩrĩtwo nengere Kamau wa Kang'ethe kana ũnengere Jimmy kana John. Marũa macio matwaragwo kũrĩ appointing authority na kũrĩ head of public service. Na ũrĩ gũtwara marũa macio ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, rĩu mũtaratara ũcio ũgakĩrũmĩrĩrwo wega. Rĩu kĩtuge wa matwara rĩ, ndũrĩ na tiwe mana nĩwe marũa ma mũnene wa bũrũri matingĩgĩikio mtandaoni. So niĩ hakwa according to watho nĩ ndaresignire ũrĩa watho ugĩte ĩĩ. Nĩ tũiguĩte atĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno ũracokire na mũciĩ nĩ harĩ na gĩturwa ũrenda. Nĩ gĩturwa kĩrĩkũ? Nyeri County ndĩrenda gĩturwa na ndĩrahoya gĩturwa gĩa Senate, nduĩke senator wa Nyeri County wa gatatũ. Nĩ twarĩ na senator wa mbere Mutahi wa Kagwe, senator wa kerĩ Ephraim Maina, rĩu naniĩ nĩgetha tũgĩkinyie na ithuĩ one third law, mathure senator wa gatatũ arĩ mũtumia, na kũrĩa Nyeri manjĩtaga Nyox. Rĩu gĩtĩ kĩrĩa ndĩracaria nĩ gĩtĩ gĩa Senate, senator wa Nyeri. Tũiguaga kũndũ gũkũ gwĩtagwo Kĩnyaitĩ, ona tũtarĩ a Nyĩrĩ nĩ twamenyire nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩnyaitĩ gwĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩeni kũrĩa ũguo kaunti yanyu, na nĩ makoretwo makĩrĩra mũno nĩ ũndũ wa wagi wa maĩ, ona gũtuĩka ica ikuhĩ thirikari nĩ ĩrameciririe na maĩ. Gũthiaga atĩa ũgakora atĩ tabarĩra imwe iria cirakuhĩrĩria Wanjikũ mũno itiĩkĩtwo, na o kaunti oro ĩyo rĩ ĩna tabarĩra ingĩ cia igũrũ mũno ciĩkĩtwo na igakinyanĩrio na njĩra ĩrĩa kwagĩrĩire? Nĩ atĩa gũthiaga gũkaga wĩigananu wa tabarĩra cia gũkinyĩra mũingĩ? Kaunti itũ ya Nyeri tũheagwo kĩndũ 5.5 billion, hakuhĩ 3 billion, tondũ twarĩ a former provincial headquarter. Koguo rĩu andũ mũndũ warĩ wa Laikipia no aikaraga Nyeri, mũndũ warĩ anga wa kũruta wĩra Kĩrĩnyaga no arĩ Nyeri. Andũ acio mathire payroll ya the host county, which is Nyeri County. So nĩ twagĩire na burden. In fact, mwaka ũcio wa mbere wa devolution harĩ mbeca twethaga twaciĩtaga harmless cia provincial headquarters itigakuithio mũrigo mũnene wa recurrent expenditure kũrũga ũrĩa mangĩhota ku absorb. Thĩna ũcio warĩ na Nyeri, warĩ na Kakamega, warĩ na Kisumu and I think one other provincial headquarter. No rĩu devolution nĩ ĩgĩthiĩte ĩkĩgacagĩra, tũtionire mbeca icio cia gũtũteithia na andũ arĩa twakĩ inherit from the national government. So recurrent expenditure itũ ĩrĩ igũrũ, about 3 billion shillings is recurrent expenditure. Governor agatigwo na 2.5 billion, 2.5 billion eke bara, na gavana witũ nĩ achuzire kũrũmĩrĩra mũno mũtaratara wa gwaka bara na gwaka gwĩkĩra nginya maram kũndũ kũingĩ. Tarĩu ona icagi citũ ciothe ciĩna maram. Haya, mũhe mbeca icio hakuhĩ half the money then will go to those roads. Ici ciatigara rĩ, ekĩre thitima, street lights, na kũingĩ nĩ ekĩrĩte na acio akũhũthĩra na ũgima wa mwĩrĩ, na nĩwe thibitarĩ ta PGH itũ ya Nyeri ĩrikwayaga 1 billion just on its own. Thibitarĩ ĩyo nĩ thibitarĩ nene na arĩ na 2.5 billion ũririkane. Rĩu ona Ngigi agĩcoka kuga maĩ matirĩ moka kuma 1984 rĩ, no ũkamũiguĩra tha, tondũ nĩma harĩ mbeca ciatigara rĩ, it is not as much ciatigara cia maĩ, na nĩkĩo tugaga rĩmwe ũtongoria wa atumia na wa athuri, tondũ niĩ na niko nĩ mũtumia mũtumia mũtongoria mũthuri ambaga kũrora bara, mũtumia mũtongoria mũtumia angĩamba kũrora maĩ, na nĩkĩo tũrauga atumia na athuri makorwo magĩtongoria hamwe. Rĩu tani nĩ ngwĩtetera mũno haha ha senator, mathure senator mũtumia nigetha gavana ekĩra mbeca ciothe bara, ona ni ngakaya ngakiuga cia maĩ na cia ũgima wa mwĩrĩ na cia maũndũ maya mangĩ wagĩtigia kĩ no ndawa itũ, na nĩkĩo ũrona tũkĩenda tũkĩhana ta tũracoka mwena wa Azimio. Ndawa itũ nĩ harĩ president ũrĩa ũkongerera mbeca cia counties, nĩgetha ta county itũ yume 5.5 billion ĩthiĩ 9 billion, na bilioni ici ingĩ igũka gavana ndakandĩke andũ, ndagacitware recurrent expenditure. Mbeca ici ingĩ ciothe igũka courtesy of the new president and the new regime igathiĩ development. Rĩu ũguo nĩ tũkũhota kuona maĩ. Nĩ ũkoraga atongoria arĩa mathurĩtwo matiraria na mwario ũmwe, ũgakora gavana nĩ arauga kwĩna ndawa thĩinĩ wa thibitarĩ, senator akauga gũtirĩ na ndawa thĩinĩ wa thibitarĩ. Ũngĩthurwo ta ũmũthĩ wĩ senator thĩinĩ wa kaunti ĩyo, ũngĩhũthĩra mũtaratara ũrĩkũ wa gũtigĩrĩra atĩ mĩario ya atongoria nĩ ĩranyitana nĩgetha Wanjikũ ateithĩke? Kũrĩ hĩndĩ mbunge yendaga gũthondeka a development forum ya atongoria ciothe, ona nĩgetha gũtigakorwo na duplication. Gavana ndagake health center na mũjumbe nake akĩo health center area, gavana ndagake thukuru nake mũjumbe akĩo thukuru area, weherie duplication. Rĩu development forum ĩyo watho ndwetĩkĩrire, no gũtirĩ kĩrĩa kĩngĩgiria atongoria ta rĩu, na nĩkĩo tũingagĩra ciama-inĩ. No na kũrĩa gwitũ Nyeri nĩ kũrĩ Nyeri agenda yathondeketwo nĩ professionals, na nĩyo tũgũkorwo tũkĩrũmĩrĩra. Tuge mathĩna maya marĩ Nyeri gũtirĩ mũndũ ta moĩ. Tũgĩtiriha rĩu no twende warĩrie mũikari wa Nyeri tondũ nĩ akwĩroreire. Reke njarĩrie andũ a Nyeri na kwĩnyihia kũnene mũno, ndĩmere nĩ ndĩrarũgama gĩtĩ gĩa Senate na kĩama kĩa Jubilee, na mahe wĩra ũcio wa Senate, na wĩra ũcio nĩ ngũũruta na kinyi kinyi, na nĩ ngũhinyia na ndĩrutanĩrie mũno, na nĩ ngũthondeka wabici ĩna representative o ward o ward, ĩna representative o constituency o constituency, na nĩ ngũmathomithia ũrĩa tũrĩroraga budget cia county na ũrĩa tũrĩroraga mbeca citũ ikĩhũthĩrwo wega, na nĩ ngwĩrutĩra mũno wĩra-inĩ ũcio. Matigathure senator ũngĩ, senator no ũmwe kũrĩa Nyeri, mathure Nyox senator, na niĩ ndikũmagũithia na nĩ ngũruta wĩra. Asante. Thengiũ mũno, twakwendera wega kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩaku, na nĩ ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa kwaranĩria na ithuĩ na gũka tabarĩra-inĩ ya Itugĩ. Thank you. Mwĩroreri wa Inooro TV, nĩ ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku. Hau nĩho tũrekĩra gaturumo tabarĩra Itugĩ mũthenya wa ũmũthĩ, nginyagia mũthenya ũcio ũngĩ Ngai atũkinyanĩria. Twaya gũkorwo tũgĩũka kaunti yaku. Na nĩ ma twaya gũkorwo tũgĩũka kaunti yaku, no mbere ĩyo reke ngũtambũre nĩ ũndũ wa gũtũma ndũmĩrĩri nguhĩ. Vero wa Muyu kuma mwena wa Eldoret, thengiũ nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku. Kari Eunice kuma Kiserian, thengiũ nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku. Joseph Mburu kuma mwena wa Gatundu South, thengiũ mũno. Harriet, thengiũ nĩ ũndũ kuma mwena wa Githũngũri, thengiũ. Mother Esther, hena Gladys Karika kuma mwena wa Naikuru, Jane Lea, ndũnauga wĩ mwena ũrĩkũ. Catherine Mwas kuma mwena wa kũ, kuma mwena wa Marmanet Police Post. We oh, ũrauga tũgeithie sister yaku e mwena wa Marmanet Police Post, thengiũ mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ Emily kuma mwena wa Gatũndũ, thengiũ mũno. Diana Ngugi wa Mbui, asanti. Ann Kadeya, thengiũ mũno. Faith Irũngũ, Jeff Muna, Promise and Steve Agikama, Lucia Franco, Dominic Ng'ang'a, thengiũ mũno. John Muthamia, hey, John Muthamia, thengiũ. Kamau wa Mahĩndĩ, Shiko Bansi, asanti sana. Mzee Mzito mwenyewe, thengiũ nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku. Wa Monica wa Kariũmbangi, nĩ ndakuona nĩ wakinya. Grace Shuru kuma mwena wa Qatar, thengiũ mũno nĩ kwĩrorera Inooro TV. Hena mũndũ ũngĩ wĩtagwo Miri wa Ngoigwa, nĩ ndũmĩrĩri nyingĩ mũno mũno mũno. Lucy Mwangi kuma mwena wa Thika, thengiũ mũno. Hena Lea Njoroge, asanti sana. Shiko Jerry, Peter Kimani, he mũndũ ũngĩ ũretwo Wandia wa Ngure, Peter Kimani, we nĩ wecokera mũno, reke tũtige kũiyĩra Peter. Mũndũ ũngĩ ũretwo Kahora wa Moya e mwena wa Jabini, Kagai wa Sai, aha, we ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ wĩnĩ, twĩke atĩa gũkũ tũhinge, ndĩrerwo tũhinge. Haya, ithatũ cia mũico no ndigũkĩria hau. He mũndũ wĩtagwo John Kawanjikũ, thengiũ mũno. Hena mũndũ ũretwo Beatrice Chege wa Gacarage e mwena wa Kĩganjo Thĩka. Na ya mũthia, ya mũthia ngũthoma yao, ya mũthia ngũthoma ya mũndũ ũretwo nĩ nyingĩ, ya mũndũ ũretwo Lucy Njogo, thengiũ mũno nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri icio. Acio nĩo mekũrũgamĩrĩra we itanakinyĩra yaku, no mũthenya ũcio ũngĩ onawe ndigagĩgũkinyĩra. Na nĩ ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa kwaranĩria na ithuĩ ona gũtũma ndũmĩrĩri mwena wa Facebook ona mwena wa ndũmĩrĩri nguhĩ. Nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Ngũkwendithĩria ũtukũ mwega nginyagia mũthenya wa rũciũ Ngai atũkinyanĩria. Rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangũi, memerekia witũ nĩ rũthiomi rwa ciĩko nĩ Wangarĩ wa Macharia. Bye bye, good night. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Wagatũ Huro kĩrĩa kĩonekanire thutha wa ndwari ya ihinda inini. Aciari ake nĩ atigaire Huro wa Kahiũ na Margaret Wambui. Nĩ mũthuri wa Agnes Muthoni, nĩ ithe wa Boni Shiko Mangi Njoroge Kamunge Nyamori wa kana. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake Gaikundo awa hurũka thayũ Wagatũ Huro. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joseph Maina Mwangi. Nĩ mũriũ wa mũtigaire Mwangi Kĩbuĩ na Margaret Ngema Mwangi. Aciaranĩirwo na Catherine Nyagũthiĩ, Lucy Nyawĩra, Samuel Kĩnyua, Jane Wango, Cyrus Mũrĩmi, Sevania Mũriũki na Elijah wa Maĩ. Ararĩ mũthuri wa mwendwa nĩ Esther Nyagũthiĩ Maina. Nĩ ithe wa Daniel Kĩirũ, James Ruoro, Samuel Kĩnyua, Robert Miano na Peter Mũrĩmi. Nĩ ciciarawe wa Wambui Kĩirũ, Jerry Ruoro, Wanjirũ Kĩnyua na Chemutai Miano. Nĩ guka wa aingĩ. Mwĩrĩ ũkotwo Jamii Nursing Home Karatina wa kerĩ mweri 12 ũwe na thaa 2. Mahoya na mathiko marũmĩre gwake mũciĩ Thũngũri Village, Kĩangai Sub-location, Ndia Constituency, Kĩrĩnyaga County, kuma thaa 5. Koma thayũ Joseph Maina Mwangi. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joseph Kĩrũki Nderitu thutha wa ndwari ya kahinda karaihu.